Mwathani thini wali twaria Jesu Kristo nigugutia miaraho ya umuthi ni tondu watha ciaku na wega waku ni tondu niho njiguaga undathimire andu aya Ngai wa matuini no makinyirie wega waku Ngai witu urotuika iburi ria kuhumbagira na aria mathire kuraya na magitutigira ciana angi magitutigira aciari magithie gwetha Ngai wa matuini uromarathimaga uromagitagira no ngigetikira magacoka bururi u mari muoyo matucokerere Ngai ithuĩ nĩ tũkagoca rĩtwa rĩaku na tũrĩtĩe bũrũri o wothe wĩikaraga mũkenya bũrũri o wothe wĩikaraga mwana wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ndawatha ũroetĩkĩra mwathani ciana icio citũ nĩgetha ciĩtũrĩre na thayũ na mawĩra mao makoneka na magĩumithio na baya mwathani amwe maikaraga bũrũri wa Kenya ĩtĩkĩra kũmũrĩkĩra nginyo ciao Ngai na gwatha magũrũ mao ona mwathani kũrathima mawĩra marĩa marutagwo nĩ moko ma andũ aya na ũrĩa wothe mũndũ ekaga ndahoya mawĩra-inĩ mao ũkareka magacĩre caitani ndakana magũithie thĩ caitani ndakana egocithie nao caitani ndakana hotane wĩra-inĩ wake igũrũ rĩa andũ aya tũro magitagĩra kumana na ndwari tũro magitagĩra kumana na mĩrimũ tũro magitagĩra kumana na mĩtino mwathani ũkareka andũ aya matũre matukũ mao mothe o nginya rĩrĩa makaigananĩria mĩaka ta ũrĩa Isaia augaga nĩ wega mwathani tondũ nĩ wanjigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩkĩo twahoya